Nĩkĩo ndĩraina rwĩmbo rũrũ nĩgetha ngwĩre nĩ wega, ngwĩre nĩ ngatho nĩ ũnjĩkĩte maũndũ ma magegania. Ndanoka harĩ we hũma hũmĩte nĩ ũndũ wa gũteng'erithio nĩ thĩ. Ndanatua matua moru na nĩguo twĩkaga, ũgatua matua moru, matua macio moru magagĩcoka magagũikia thĩna-inĩ. Rĩu ũkeraga Ngai atĩ wanduta haha na nĩwe wĩtwarire. Wanduta haha mwathani ndikariganĩrwo. Ĩĩ, o rĩrĩ tu. Rĩrĩ rĩa Nĩ mũico. tũkũruta gũthiĩ matu-inĩ. Atĩ o rĩrĩ tu. Ĩĩ, rĩu ndikariganĩrwo na no ndiugaga wĩ Ngai. Ĩĩ, ndakũhoya ũndute oro haha. Ĩĩ, wangĩria gĩthĩna-inĩ gĩkĩ ndĩ nakĩo. Ĩĩ, no ngacoka harĩ we nĩgetha ngwĩre wĩ mwagĩrĩru. Ũgakĩrio ũgacoka rĩu ningĩ ũgacoka oroho mũthenya ũngĩ. Yes, mũndũ wa thĩ nĩ wa magwa na metungumania na kũriganĩrwo. He No ũndũ hĩndĩ ciothe ugaga. twakaĩra Ngai agagũcokia tu ona wendo. Ĩni. Ĩĩ, He he ũndũ ũndũ ugaga yes. atĩ atĩ Ngai wanjokia haha wanduta haha atĩ ngoka ndĩhatua ngandũ. Nĩguo tugaga Ndĩgatue- atĩ atĩ haha noho ngacoka gũcokia ngatho. Ĩĩ, atĩ anga ndĩhatue he ũndũ ugaga. Ndĩhatue ciro. Ah, warutwo rĩ ũgateng'era bypass. Ũhetũkaga zero. Ah, Thiĩte bypass. Bypass. Ĩni. Kĩoragia mwĩko kai. We rehe ũguo tũhana ũriganĩirwo. Atĩ Ĩni. mũranyenda kũ weekend ĩno. Ona werwo nĩ tũthiĩ crusade. Ah, ndĩ busy. Tũthiĩ nyũmba-inĩ yake. Waturagia maru ũkĩhoya rĩu Ĩni. ũhoyaga wĩthunĩte. Ũguo nĩguo kũhana. No wega gwĩcokia Ngai, gũcokeria Ngai ngatho. Yes. Yes, na tũracokia ngatho nĩ gũgĩkinyanĩria gũkinyanĩrio kiumia kĩerũ. Yes, na ningĩ gũgĩrokanĩra thutha wa kũranwo wikendi ngagĩkuona Coconut. Oh, yes. Kanyambe ndĩgwete niĩ ngetwo Gatonyo wa Mbogua man. Ngetwo Coconut na nĩ njamba karaunengere mwenjerere. Yes, ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndagĩkuona na ndirona wĩna kaũru. Ai. Nĩ kuga wikendi nĩ ĩrakwagĩrĩire. Wega mũno. No no ũtwĩre wega kana nĩ ĩragĩkwagĩrĩire. Ĩragĩrĩire mũno. Actually na nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ athuri a kũrĩa ũguo. Rĩu athuri a kĩama a GK wa Kubai acio othe nĩ marageithirie. Okay, okay, Ĩĩ. Nĩ ũrĩa ndakwĩraga wĩ tũmaitho wĩ kĩrĩa mĩwani. Mwena ũmwe ndĩrĩa kwĩrire nĩ kagwĩte. Oh, ĩĩ wanjĩrire mĩwani yake ĩgacicio mwena ũmwe. Ĩĩ rĩu ritho rĩake rĩmwe nĩ rĩagĩrire rĩngĩ. Oh, Rĩu okay. no ainamanirie athondeke rĩ. Tondũ ritho rĩrĩ rĩmwe rĩhana ta rĩtũire gym. One one. Ĩĩ rĩrĩ rĩtũire gym. Rĩo rĩtirĩ na ũteithio. Endagia ngũrwe athi gũthima no anya ritho rĩu ona rĩtiganaine agia nĩ ũrehire mbĩa gũkũ nĩ iturĩtio hau. Yes, no nĩ maranjĩrĩria andũ merute gĩkũ kwaca nĩ iguire Pastor Jane ndoĩ thimo. Ĩĩ, he hĩndĩ augĩte anga ĩno ĩragwo atĩ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga o take. Atĩ Pastor Jane akauga ĩ mũkũndũ nake nĩ acera atĩ rĩu acio nĩ ĩyo thimo. Tũkũmũbundithia. Ah, okay. Ĩni kana makĩhe wĩra ũcio athuri. Makĩhoa indo. Atĩ wakũhe wĩra? Ũheo wĩra nĩ athuri? No, akĩhoa ĩ Wa gwĩka atĩa? Kũbundithia ma pastors. Hey, Na okay. Pastor Jane Gĩkũyũ. Kana Ekwĩre kũrĩ maũndũ maku maragio. Hey, ona ũngĩmaigua nawe no uge ĩĩ enyewe ona ni kone nĩ ndingĩenda. No no wa Ĩ maheni ũhenanĩirio biũ. Ah, ngwĩ atĩ nĩ nĩ ũrera kĩa biũ atĩ he maũndũ ũiguĩte. Ingĩigua no Nginya no mbake. Ingĩigua no ngwĩre. We maũndũ maku mathiaga makerwo makario. Ona ũngĩmaigua ũrigagwo hĩ. Iye. Maritũ. Ona ona andũ acio nĩ metĩkirie ũkona ĩĩ nĩ ma hau matingĩagire gwĩtĩkia. Ĩĩ, hau matingĩ- Ĩĩ, ĩĩ. Wonaga he mũndũ mwaragia nake na ndakwaragĩria. Karigagwo nĩ kĩĩ? Mũitũ ũcio watigĩtie hani? Ũmũhikie. Akĩringwo gĩthweri. Erirwo nĩ ũmeranagia. Kerwo ũcio coconut mũno ũguo na tarĩ na mwĩrĩ mũingĩ. Ameretie andũ aingĩ mũno. Ndũngĩmenya kĩrĩa mũndũ eragwo. Ragetĩkia ĩ. Ĩĩ, ndũngĩmenya. Na maita maingĩ kĩũndũ gĩaku nĩwe ũkoragwo wĩ wa mũthia kũmenya. Ĩĩ, rĩu andũ mathirũkanĩte. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ unfair. Ĩĩ, ũndũ ũkwĩgiĩ, you are the last to know. Yes. Na ndũrĩũria tondũ Ndũĩ ona ndũĩ kahe ndũĩ ũndũ. kahe ũndũ. Wonaga andũ wathiĩ handũ ũkĩhĩtũka andũ mekwaragia rĩ. Makuona magakira. Mũndũ aiguaga nginya rugarĩ, aiguaga thecetwo maitho. Ũyũ. Kaigua ngĩiga talk of the devil. Magakira. We ũkamenya wĩ wa mũthia biũ. Na no Ngai ũgateithia kamũndũ kamwe ka mũcene rĩ. Oke akwĩre, "Ĩ, niĩ nĩngũkwĩra ũrĩa njiguĩte." Rĩu ũmenye. No maita maingĩ ndũgakĩmenya wĩ wa mbere, ũmenya wĩ wa mũthia. Yes. Na kũndũ kũingĩ ona ũiguaga mũndũ aringithio cuba igĩrĩ handũ nĩ mũthuri akahingũka ta. Kana ũgĩka mũndũ kaũndũ kega, kaigua kwĩra atĩrĩrĩ, haiya, niĩ ona ndiugaga no ũndeithie. Nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa maku njiguĩte rĩ, ona wakĩmakia. Agakwĩra ndaiguire ona rĩu Rĩu akahingũka. ũkambĩrĩria. Hau nĩho ũkũmenyera ũhoro. Anyway, ndũkanamake, Ngai arĩ hamwe nawe. Yes. Haya, nĩ tũgũkorwo twĩna mũthathaũri na mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa, nĩ wakiri etagwo Warungu Mwangi. Nĩ egũgĩkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkĩrore maũndũ maya maingĩ marĩa marekĩkire wikendi. Wikendi nĩ ndonire nĩ kũrarĩ na mĩcemanio mĩnene mũno ya gĩsiasa. Yes, nditimũrano. Nditimũrano ĩroneka mũno. Haha nĩho tũronire rĩu kĩama kĩa ODM, maũndũ mao mothe nĩ ta maũndũ mathiĩte na mbere na kũharagana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio na wakiri. Mũng'ethanĩro naguo no tũrawonire kũrĩa Nyandarua. Yes, koguo icio no ndeto ingĩ tũngĩgĩkorwo tũkĩaria. Koguo nĩ maũndũ maingĩ. Mũngano wa Azimio naguo nĩ ũroneka rĩu nĩ ũrathiĩ na mbere na gũgĩcokanĩrĩrio. Moimĩrĩra ma gũcokanĩrĩria mũngano wa Azimio nĩ moimĩrĩra mahana ta atĩa? Na nĩ ndonire mwahũ ũmwe wa UDA. Okay, tũtige kuga mwahũ, aca, no nĩ ta mwahũ wa UDA, tondũ nĩ andũ a ODM amwe arĩa makoragwo me mwena wa UDA makĩnyita thirikari. Koguo nĩ ta mwahũ wa UDA thĩinĩ wa ODM. Makiuga we Uhuru we, ona maũndũ marĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, maũndũ macio nĩ ũrabanga. Maũndũ macio manjũkanĩrĩrwo na kĩama gĩkĩ ũguo kĩrarũa. Nĩ we ũtigane na kĩama kĩa ODM kabisa. Ndarigwo atĩrĩrĩ, ndarigwo ithiria kũrie gũkũ mũndũ ahĩngagwo akoiga nĩ Uhuru. Mwana egetha nĩ Uhuru watũma. Kana Gacagua. Kana Uhuru na Gachagua nĩ monire ũru. Anyway, macio nĩ tũgũkorwo tũkĩmaria na wakiri. No hena ndeto ĩno ĩ ngathĩti-inĩ ya andũ gũtuĩka nĩ manyihĩrio magoti, arĩa angĩ magatuĩka nĩ marehererio. Na ndona ataramu ngathĩti-inĩ makiuga maya mothe nĩ maũndũ ma kĩbunga macho gĩa gĩũteti. Andũ arĩa maratuĩka mamũkagĩra mũcara nginya wa 30,000 marerwo atĩ nĩ mehererio igoti rĩa pay. Ataramu magatwĩra gĩkĩ by the way nĩ kĩũndũ gĩa kĩbunga macho, kũrendwo kuonekana tarĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩekĩka. No nginyagia ũmũthĩ andũ a nginyagia 24,000 matirĩhaga igoti rĩa pay. Koguo no gaciringi gaka karongererwo gakinye 30,000. Haya, a 50,000, ti atĩ nĩ mateithio mũno. Nĩ kwĩrwo marerwo atĩrĩrĩ, handũ ha gũtinio 30%, kang'ori mweherio. Mũgaitinio 25. No aya othe ona makĩragwo ũguo, magoti marĩa mangĩ marĩ oho. Tareke tuwe mũndũ ũyũ wa 30,000, ũngĩtara mbeca iria ehererio, angĩhererio igoti rĩa pay, arehererio ciringi ta 607. Actually, anga nĩ ciringi 715 kĩo ta kĩu. Yes, no agacoka agatigĩrio igoti rĩa SHA, agatigĩrio igoti rĩa nyũmba, na ndĩrakũrie nyũmba ĩno ona ararengwo igoti ndoĩ kana wa ndoĩ ĩkũ. Ta rĩu tondũ we nĩ ũrarĩa igoti rĩa nyũmba rĩ, niĩ nĩ ndĩrĩhĩte na andũ angĩ nĩ makĩrĩhĩte biũ rĩ, yaku ĩkũ? Ndiũĩ. Ĩ matu-inĩ. Gũcienda igũrũ. Anga no tũkiugire ũguo tondũ rĩrĩ rwĩmbo he rwĩmbo twĩna rwanjakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ. Wone arengwo igoti atoĩ. Mũkarengwo mũgũnda-inĩ wa thirikari, mbeca cia thirikari, mwarĩkia mũkenderio nyũmba ici. Macio nĩ maũndũ marĩ ho. No ririkane ona thirikari ĩkiugaga atĩ rĩu nĩ ya kwehereria igoti rĩa pay, ũririkane Uhuru Kenyatta ndatigĩte magoti maya ma nyũmba. Thirikari yake nĩ yakaga nyũmba na ndĩatwĩtagia magoti ma nyũmba. Ĩno nĩyo thirikari ĩrarehire magoti ma nyũmba. Ũririkane mũndũ ũrĩa warĩhaga mbeca nyingĩ mũno cia mũtaratara warutaga wĩra wega mũno, ndĩronire arwaru a cancer makiuga mũtaratara ũcio warĩ mwega wa NHIF, mũndũ ũrĩa ũrutaga mbeca nyingĩ mũno arutaga 1,700. Twareheirwo rĩu magoti marĩa nĩ percentage ya mũcara waku gross, 2.75%. Oi. Thĩna nĩ atĩ ona no tũkĩrute mbeca icio, andũ aingĩ mathiĩ Thibitarĩ marathiĩ magakora atĩ mũtaratara ũcio Ndũrathi ndũraruta ndũraruta wĩra. Magoti nĩ mongererwo, no rĩu ona andũ makĩragwo atĩ nĩ maranyihĩrio magoti, mweri ũyũ marongererwo magoti ma NSSF, marongereirwo othe maruta ma NSSF maroka gĩkĩro gĩa 6%. Koguo tũbeca tũtũ 600 maya marerwo atĩ nĩ meherio haha rĩ, magatarĩrwo na gũkũ. Marĩ oho. Magatarĩrwo mwena ũyũ ũngĩ. Yani- Nĩ ta ũhe haha arabu ũnjetere harĩa thĩ. Mbeca ici ciothe, andũ aya othe, mũndũ wothe mũthũkũmi akĩongererwo maruta ma NSSF rĩ, tũ 600 twagĩkinya. Yes. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩeheretie. Hatirĩ. Koguo macio nĩ magoti marĩa meho haya. Ona thĩna ti ũcio, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ona wehererio 600, nĩ tuge nĩ wehererio 700, werwo atĩrĩrĩ, nĩ twakweheria igoti rĩa PAYE, nĩ twakwehereria 700. Tuge nĩ wehererio betũrũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩaria ũhoro wa betũrũ tũraria ũhoro wa indo ciothe nginya thitima, tondũ nĩ wonaga nĩ mekĩraga anga component, anga hau, anga ya betũrũ, anga ya ndu, anga ya ndithũrũ, anga nĩ tũrĩa thitima ya ndithũrũ sijui. Betũrũ Uhuru Kenyatta akiuma yarĩ ciringi 159. Nĩ tondũ nĩ kwarĩ na thaĩrĩra. Thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra yokire yeheretie thaĩrĩra, cikĩehera, betũrũ ĩgĩkinya ciringi 217 rita, ĩgĩcoka ĩgĩũka ĩkĩrũgamĩra 180, 179. Thaa ici ĩkĩrĩ 179, tuge 180, nĩ 179 na thendi. No rĩu ũngĩthikĩrĩria andũ a thirikari makwĩraga atĩrĩrĩ, ah, betũrũ twanyihirie yakĩrĩ 217, no 217 no matwarĩte. Kũnyihia nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩcoke thĩ wa 159 harĩa Uhuru amĩtigĩte. Ndũngĩruta 159 ũtware 180 ũcoke uge nĩ kũnyihia. Ũma nĩ atĩ nĩ ongerekeire na makĩria ma kĩbaũ. Haya, gĩthomo kĩarĩ gĩa bure biũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu mũtaratara nĩ ũkũririkana, ũyũ wa gĩthomo gĩa bure nĩ warutaga wĩra wega, andũ marutaga tũbeca tũnini twa kũnyitĩrĩra ciana ciĩ thukuru. Thaa ici ũguo tũraiguire kĩrĩro gĩa aciari marendwo 100,000 macokie ciana thĩinĩ wa grade 10. Wehereirio 700, no gĩthomo, ũratwara mwana waku na 100,000. 2022 ciringi 1,000 ciagũraga unit cia thitima, unit 64. Andũ makĩrĩ na message icio ona mangĩgũtũmĩra. 64 units. Thaa ici thiĩ ũgũre unit cia thitima, token ngiri cia 1,000, cingĩkinya kĩbaũ wĩona mũthenya ũcio ũgate charity nĩ ũkũrĩa. Ciroka 18 na 19. Koguo wehereirio 700, no wathiĩ kũgũra tokeni ona 700 itinginyu ngiri ĩno. Wathiĩ kũgũra tokeni cia ngiri iria wagũraga tokeni 64, thaa icio na itirakinya icio. Maũndũ maingĩ Nĩ macenjetie. Ũcoke rĩu maũndũ macio mothe, ona ũkĩragwo nĩ wehererio 700 rĩ, mũgũnda ũrĩa ũratũire wĩ waku ũtarĩhagĩra magoti rĩ, wa ũkerwo na ũcio nĩ ũkũrĩhĩra. Rĩu ona ndĩreciria atĩrĩrĩ, matingĩgĩra nginya magoti maya tũrekĩra. Akĩrĩ na rĩko no matwehererie maũndũ maya mangĩ mothe, matũtigĩrie mau 700 tũrĩhage. Tũrĩrĩhaga. Tũrĩrĩhaga mau 7, nĩ tũrĩhage mau 7, no gĩthomo gĩcoke wega, kĩagĩre na gĩtuĩke gĩa free, maũndũ ma ũrigiti magĩre, andũ matige gwĩka harambĩ cia ũrigiti. Nĩ tũrĩhaga magana mau 7, gĩthomo gĩtige gũtuĩka gĩa itonga, tondũ ũngĩ ciringi 100,000 nĩ andũ arĩkũ marona ciringi 100,000? Nĩ tũrĩrĩhaga magana mau 7 mau marerwo nĩ meherio, no mĩgũnda itũ rĩ, Tiganai nayo. Ĩtige kũhũthĩ kũgathĩkwo magoti. Ũririkane mũgũnda wĩ kũgathĩkwo magoti nĩ kuga ũngĩremwo nĩ kũrĩhĩra mũgũnda ũcio waku magoti, No wathiĩ. No ũthiĩ. Koguo we ndũrĩ na gwa gũikara. Quarter.